Itu ria kieha ritutungĩire ituura ria Kinyogori Limuru kaunti-ini ya Kiambu thutha wa mutumia na muthuri wake gukorwo moragitwo na njira ya unyamu ni andu matoĩkaine utuku wa gukia umuthi. Kuringana na cibu wa itura riri Maiko Kang'ethe kwaya gukorwo ikuũ cia aya eri kũng'ũnjũgũna uria ni wa miaka 76 na mutumia wake Mĩrĩ wa Mbũi wa miaka 70 cicũngĩrĩirio ni ngũĩ cia mugunda iria ikoretwo kuo kwa ihinda kuona gũtirĩ kĩndũ ona kĩreyirwo thutha wa gĩko kĩu kĩa unyamu. Andũ aya ni makoretwo mena msoso wa mugunda wa baba wao uria matarĩ mahota kũgayana kuringana na uria makoretwo mari na matũrĩte thĩinĩ wa magoti-inĩ na koguo ona ngĩaragia na andũ itura rĩrĩ ũguo mara suspect hiyo ũguo nonga hi ũndũ ũcio ũconnectanĩtio tumakĩitio tondũ itura rĩrĩ tũtirĩga kuona ũndũ ta ũcio na tuge family ĩno tutikoretwo tukĩigua atĩ mena ngucanio ingĩ tiga rĩu ũhoro ũcio wa mũgũnda na otoguo ciboiga nĩ herĩga gũkorwo na brother yake ekĩrĩirwo ndawa itangi-inĩ rĩa maĩ na ona gũtuĩka nĩ mĩaka mĩingĩ mĩhĩtũku. Aikari a itura rĩrĩ makĩũria ũthuthuria wa naihenya ũkorwo ũgĩtabanio na arĩa mekũnyitĩkana na mahĩtia moerwo makinya ma kĩwatho. Rĩrĩa njiguire mũkayo wa mwana no gũthiĩ thire kũmarora tũgĩcoka ngorire mahobanĩirio na magathira. Njiguaga nĩ makoretwo makĩthiĩ na cira kwa ihinda inene no niĩ ndikoretwo ngĩrũmĩrĩra cira ũcio tondũ nĩ mĩaka mĩingĩ. Ngorire makometio kũu ndinenda kwĩrorera mũno tondũ nĩ njira ya unyamu. Na hoe thirikari kĩũndũ gĩkĩ gĩekĩka itura rĩrĩ mũgĩki thirikari ĩkinyũkie ikinya nĩgetha tũhote kũmenya nũ weka gĩko gĩkĩ tondũ wa hinya wa Ngai nĩ ekũneana kĩũndũ gĩkĩ na nĩ tũkũhoya Ngai nĩgetha tũtigĩrĩre tu nĩ twamenya nũ ũcio wĩkire gĩko ta gĩkĩ. Rĩu mĩrĩ yacio ĩrĩ nĩ twarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩrĩ ya Nyambarĩ. Kang'ethe akiuga ũthuthuria wa ikuũ icio nĩ wambĩkĩtwo na arĩa mekũnyitĩkana na mahĩtia nĩ mekuoerwo makinya ma kĩwatho. Kĩrĩa twakora thĩinĩ wa nyũmba ĩno hena gathanwa ndakora thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ na nĩ ngũka hand over kwĩ borithi nĩguo mathiĩ na mbere na gũcunguca na andũ arĩa mahucianĩte na ũhoro ũcio. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.